Nyoxx wa Katta nĩakoretwo atigĩte macambĩki na athikĩrĩria na mafans ake mena ciũria makĩyũria kaĩ Nyoxx athire kũ, why she has been missing on radio. Ndakoretwo akĩiguĩka kwa Inooro for quite some time now, na mafans ake at first makiũĩ nĩ leave Nyoxx wa Katta athiĩte, no rĩu thutha wa thikũ gũkorwo igĩthiĩ mũno na Nyoxx atacokereirie kwa Inooro, nĩmakoretwo makĩambĩka ndereti makĩũria Nyoxx wa Katta kaĩ athire kũ, ona nginya makĩmũthaitha mũno akorwo agĩcokereria radio-inĩ, na ona nginya co-host wake Jeff Kuria nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa onake orĩtie kaĩ Nyoxx athire kũ, na thutha ũcio Nyoxx nĩeyumĩrĩtie na gũkorwo akĩaranĩria na Jeff Kuria na gũkorwo akĩmũtarĩria atĩ ũrĩa gwagĩthire, na Jeff Kuria took to his social media page kũrĩa arakorirwo akiuga atĩ Nyoxx wathire kũ, na gũkorwo akĩrekereria mbica ĩno yake na Nyoxx me studio kũrĩa kwa Inooro FM as they used to co-host together. Jeff Kuria akĩũria Nyoxx kaĩ athire kũ, agĩte gũkorwo akĩiguĩka kwa Inooro FM o ta ũrĩa makĩmenyerete tabarĩra-inĩ yao ya kĩroko nĩkĩ, na Nyoxx wa Katta nĩakĩyumĩrĩtie na gũkorwo agĩkĩra Jeff Kuria atĩ let me tell you Maina, mambo yalienda segemnege, hapo ndo nilijua cha mkufu huu hali wali mkavu, ni sawa niharibieni jina kabisa, mumenye maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ. Nyoxx wa Katta akĩra Jeff Kuria atĩ maũndũ nĩ mathire segemnege, nĩ kwahĩtanire, na Nyoxx agathiĩ na mbere na kuga atĩ hau niho amenyire atĩ maũndũ no mathũke na no kũhĩtane, arĩ response ya Nyoxx wa Katta kũrĩ Jeff Kuria thutha wake gũkorwo akĩmũria athire kũ, na nĩ response ĩtigĩte mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno ona makĩria makĩũria Nyoxx wa Katta what she means by this, nĩkĩ arageria gũkorwo agĩkiuga what she means by mambo yalienda segemnege, magĩthaitha Nyoxx wa Katta mũno akorwo agĩcokereria, no Nyoxx wa Katta ndanakorwo agĩthathaũra makĩria kana gũkorwo agĩtarĩria what she meant, kana ona gũkorwo akĩrespond to whether she'll be coming back to Inooro FM, no mafans magĩtigwo marĩ ona mwĩhoko atĩ Nyoxx nĩ leave arĩ na nĩ egũkorwo agĩcokereria soon enough. Mafans magĩthaitha Nyoxx wa Katta akorwo agĩcokereria radio-inĩ, o ta ũguo Jeff Kuria akĩmũrĩtie kaĩ athire kũ, onao mena ciũria nyingĩ mũno makĩyũria kaĩ Nyoxx wa Katta athire kũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.